ĩrĩa ndakuheaga wĩke kambĩini ĩkĩona hakũgera thondekaga baraka haitũ o ũguo tu. Yes, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM kama kawaida mũthenya wa Thursday tũkoragwo twĩna pastors na pastors nĩ ndakena kũmuona na ndacokeria Ngai ngatho mũno konya ndakena kuona mũgĩtheka wega ũguo. Twĩna thayũ mũingĩ. Kuona mũndũ agĩtheka ũgamenya mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũthekaga nĩ gũturwo nĩ handũ. Nĩguo koguo nĩ kĩndũ kĩa Ngai. Koguo reke twambĩrĩrie na Ngeithi ũtũgeithie Pastor Jane ũtwĩre ũhana atĩa ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ ndĩna thayũ wa Jesũ na ngagĩkenera Ngai nĩ kĩo kĩa muoyo na ngakena mũno Bwana gatonyetwo nĩ twetanire. Actually nĩ ngũka hau yes. Na tugakira Ngai thengio no to nĩ ũka hau ndikwamba kwaria na njuge thengio kinya gwĩ Kameme FM na thikĩrĩria Ngai amũrathime. Amen nĩ twamũkĩra ndathimi icio tũgeithio nĩ Pastor Julius ũtũgeithie ũtwĩre ũhana atĩa na rĩu ũkĩonyitithanĩtie hau tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha nĩ twaragia ũhoro wa ndeto nditũ mũno ya mwaki ũyũ wa thukuru nĩguo ona ndaigua kai maũndũ mambĩrĩirie kwagagĩra ithĩ ndiakũria Ngai ndangĩtiganĩria andũ ake nĩguo nĩ ma ngamugeithia muno athikĩrĩria Kameme FM. Thank you. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kamweke gaka gwaka mĩciĩ na nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ tondũ tũmenyaga he mũciĩ ũkũrũgama na mũciĩ warũgama kanitha nĩ arũgama bũrũri nĩ warũgama macukuru nĩ marũgama na tũkenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe matwĩtĩkire mbu athikĩrĩria Kameme wa marĩa nĩ maikirie kanyamũ na tugagĩcokeria Ngai ngatho tondũ twanjĩrĩirie gũcokia mwako na nĩ njũĩ no tũkũrĩkia na tugacokeria mũno MCA witũ Chris Mutumishi tondũ nĩ mokire magĩtũrehe mabati matũmĩtwo nĩ governor wa Nairobi na tugacokeria kanitha wa Victory Churches naguo nĩ watũheire mabati na he mũndũ nake ũretwo wĩtagwo Bwana Michael Thiong'o kana Kazidu na niwe chairman wa kũrĩa Rwai Scooters nĩ aratũheire desks cia cukuru. Good, very good. Na tũkinyĩte hau rĩ kiuga he andũ makũgeithĩtie ndageithĩka mũno gĩtagwo Naf PP Maina Sam Maina Gacie Wairegi Eda Kenyua na Okich. Asante sana. Koguo Pastor Jane mathomo nĩ macokereirie nĩ twa resume he irathi ithatũ ciatigarĩte. Nĩreke njuge nĩ process no na ciana citiaikarire mũciĩ thikũ igĩrĩ, it was only one day. Na nĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ kũrĩa othe matũikĩtĩkire mbure Ngai wa muoyo atũrĩa magathimĩte na matheremerie mĩhaka na meta na igũrũ Ngai akamaigua. Thengio na karibuni na nĩndakena nĩ kũigua maũndũ no maragĩra ona hatigarĩrĩire nĩ njũĩ Ngai no egwĩka kĩũndũ mũnga mũrĩkĩtie we nawe mũmemba wamũkĩre ngatho icio wacokerio no mũno makĩria tũgĩcokererie ndereti-inĩ ĩno itũ ya mĩciĩ haha tũkoragwo tũkĩenda kũrũgamia mĩciĩ nĩgetha tũtikaigue maũndũ maingĩ tũraigua ta marĩa tũraiguire ngucia mathiko mararĩ ma kiumia gĩkĩ mũtumia atĩ angatwo nĩ aremererwo ũraga ciana ithatũ no imagine mathiko macio kĩha kĩu na maita maingĩ mekĩkaga nĩ mũndũ gũkira na maũndũ tu nĩguo makeyũmba ũkona gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ta niĩ thĩno ya Ngai ũkona atĩ anja no gwĩka kĩndũ ta kĩu ĩni ũtanakinya hau amba warie na angĩkorwo hihi hatirĩ na mũndũ ũngĩaria nake amba warie na Kameme kayũ ka mũingĩ harĩa tũgũthikĩrĩria. Yes, haya reke twambĩrĩrie na message ĩno icio ingĩ nĩ tũgũka nĩgetha tũcithome itarĩ cia ciũria. Ũyũ araiga Pastors, good morning. Good morning. Mimi niko na ulizo. Kĩũria nĩguo gĩtagwo by the way. Nĩ swali. Gĩte ulizo. Akona ulizo. Haya uliza. Bibi akiwa na uhusiano na wazazi wake wanakuja kwako, unawakuta huko na ukimuuliza anasema nachukia wazazi wake na matusi, hapo aje? Wanyita message na full stop. Hiyo ulizo. Ndivita ule mutumia okaga karehe aciari ake amua kwake. Ruo ona ndoe kana aciari ni marokaga. Okaga rĩngĩ akiuma wĩra agakora aciari ni mokire. Rĩu agakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ korokagwo rĩngĩ ndwĩbangĩte rĩngĩ tondũ rĩngĩ akĩũria ũguo kana agakiuga na rĩu ndi mĩbango ĩno maũndũ mayo ũguo marekodi kwenda. Mutumia akambia irumi akiugaga nĩ ũthũire aciari akwa. Aroria hapo aje rĩu True. Ongerwo ya rĩu tondũ in rosary magĩrĩo magĩũka ũkorwo wĩna tũbeca ũgĩthĩnjeka gũkũ rĩ. Reke njuge mũthuri ũyũ ndahĩtĩtie Bwana gatonye tondũ rĩrĩ
no ya to ageni o ageni akuhitukira hiyo na meguka marare na magithi ni maka expect ni ukumahe fair matingima uguo na matiratanya ati mekuria ngima na mathukuma kana ngima na matumbi ni mamenya no muhaka kanyama gakorwo hau koguo hena expenses na ni wega nguciria kiria muthuri aterie mutumia wake ni riri aciari aku ni ndire na ugu nao no he uria njagirwo nani ni kwihaririria ona psychologically kimawazo mundu ni haragiriria kwina ageni maroka avata tondu ni munogu ekwivangite guthie reketio riri riu ningi ni agia na ageni athi ikare the ambe maikarire muthuri nduhititie no ngukiopu nduoririe na njira ya uru actually gaka ndikataga undu gekikagite maita maingi ukwenda waria mutumia waku muiguithia atiri nie uru athu aciari aku ndire no ni ngenda tuvange hindi ria maroka kanjira na tukaiguithaniria niguo nani ngota kumayukia wega koguo no hau no kindu twita ni mukuhota kuvanga na mundu urona woiga uguo ati ni aciari ake uramena ni bona gatonya ena mentality tayari kuri uguo ni kumena aciari akwa bona gatonya no ndungimenya onake uritie atia no ciuria curizo nikio irizagwo na njira nyingi tiganite mundu urie kai ningi mokire ka mundu urie oka aciari ningi mokire no is the same question koguo cio nake ndoragia na thayo oragia na kuboeka tondu ndekumatanyite koguo ingiuga o mena yeri ni mevange wega no muno ri mutumia nake netikire kwana mundu nginyihia atikire kuigua tondu aciari ni ega na ni kirathimo na ni wega makiria makorete inyueri muri akenu ni makuaga mbica njega makiria no hana ambush ya muthemba we imagine ugicokete uguo gakora ati riu aciari me haha uga ni ukuigua na no kore kido kina kido magikiria haya pastors muthuri wakwa ndari uhoti wa kugia ciana riu aranjira ati tugie na murata wake karigo ni wega uguo Saga Ibrahim ucio ri no menya riu by the way agitwirwo ati riu muthuri ucio haha no atwirwo ahetwo rutha ni muthuri wake no atwirwo ni agitharitie na gatonya muthuri atakire we ngai na no gatho wa ngai no hitie gutharia uhitagiria uyu no uyu ndaraigwa kihitirio no tugucokia ki tabacokia no njugi atiriri number 1 ngaiguira tha muthuri ucio no menya muthuri gukinya handu agatuika desperate agakwira uthie kwi murata no menya thuri tita mutumia ni tuonete traditionally atumia makiuga ona tene ni wona he kabira cia hika na mutumia akahikia mutumia ungi akamurehe mucii niguo agikare na muthuri magie ciana no ta imagine muthuri agikinya level ya kuga thie ugie ciana na my friend iyo ni desperation very high na ngaiga ni tha nyingi kwi muthuri tocio no at the same time ri no menya history ni he karugano etuheaga to nie ngumicokia biblically tukona uria gwathire hindi iria muthuri aheirwo rutha ni mutumia with an open heart kirothi haria no kuma hau ri ona umuthiri ciana icio itiri ciiguana ituthuranaga today ona thesini harwa na kwari na consent na imagine miaka igana ni miaka mingi muno koguo ngaiga atiriri at the moment maundu no maikare marega tondu ndi kana muri ya Kristo kana ki no menya he andu makirumagira njira cia tradition no wahota kuona ta maundu ma memega muno uthii wiki uguo no hindiria undu karituha number 1 murata ucio ri ndangigukua in the same way ni ari onage na right kundu kou mwana ucio ni wake na possibility ya kugia ndugu na mundu uyu ni very high no tige muthuri uria ni una ngiuga atiriri handu ha option iyo ri riu na kaba ugitikire ugetire ni ndigota ugikara aiko niguo urona ri tondu ndu no garehe thina hindiro murata ucio agoka muci umweca iwega na no kore murahitanite na muthuri no menya no muthuri ucio no ta muthuri waku riu akanjiria kurora kwira ati ni uranjiria kuhe gitio muthuri uria uthie tondu ni wagia mwana wa mbere ri for example ri ndugaigua no ko urenda ithano riu anjirie kuona haiya riu goko uyu ona thia kuria namba 2 ngeciria atiriri kai mutareciria horo wa mutumia wa mundu uria
Exactly. Murata wanyu. Yani no kiundu okira ni mwaigwa muagree. Ni ukiga atiriri I would rather need ingiuga yes. Tondu rimwe ni turoraga undu na haha. No tutirona miaka future ya undu ucio. No undu uyu ni ngwe no karehe thina. Ona kaba mwitikie Ngai 100% thiku icio na madagitari ni mohigire. Tondu no njira cia gucaria na mirire no eguteithia to nyinditikitie Ngai no ageka kaundu handu ha guthie njira ino ni option itari njega one kuhingura murango umwe ugwati muno haya eke tugithie mataro mega macio eke tuthie na mbere na ciuria iria twina cio muthuri wakwa ambirie kurugaga muratina kuma futwo wira niguo endagia riu guku gutindaga mitungi ya karovu ni onaga mbeca ndirarega no ni wona andu mayurite guku makigura njohi na no mambaga gukundio moka kugura ni ndi muhonoku ngoiga ndirenda na ndirona undu uyu wi mwega akanjira atiriri thiugire pastor wanyui athomithie ciana ari ha ciana cukuru ri ningutiga kwendia njohi bona gatonya riu mutumia araiga gutindaga andu aguri akarovu na no mundu ni aheagwo kiria ega gugicama mundu ni aheagwo aigwe kana hiu na utarusha iko ya kana ya kuruga mundu ni kundio karuhia hota ukundio pia kana ni ndugu othie ona ngithike gada ke iria tu aria mathiaga ni mwamba kwirwo iri ameiya gu ni ringi mundu era gukunda karia wigwe iria ria tuthondekaga kana ni gega iko induru munati no ko iza sama otimugo ni adige dakinyo dio riu ri thondeka wona uki okay riu bona gatonye ngiuga atiriri na be mweri mundu reke ino abe tuke funzo kwi andu aria moragia atiri ndi muhonoku ndi na muthuri utari muhonoku ndi na mwanake utari muhonoku ha no challenge ciukaga in the future mundu ni oire njega yake ria rona njega no ruinywe tondu already na hiana mutumia kionokire kana to kwahanokire make hiyo na makihikanitie ru ndega aria moragia no wega kuhikia ni agia na challenge no ru owe gwika atiriri ndungi force muthuri one otheri waku no anyita ni Ngai uhinguragira mundu maitho na muthuri uyu ri ni onete tumena njira ri onete handu ha gukigia na thina ningi thi kwi Ngai uyu ndihokete ndimwire tondu ndugiconorithagia andu aku ri he muthuri wakwa wira eke tuike mutumia kana suluhisho muhe wira ucoke ukire witume maita ta 10 wewe mutumia umwire riu ni ciana ni ndateithia fees utuike wa solution tondu ngimuratiga na ciana cingatwo cikare mucii to muthuri ucio nda reason tawe is very practical anyway were aruta gake na njira yake ria rona ingimuteithia na hi ni gagiteithia ukira fees ingiuga we mutumia witume uke umure ici mbeca cia fees ni ndihire cukuru ya fitamu ya mbere na ya keri hinga wira uyu na ni tukombore mugunda kuna ni tuthie turime eke kiganda giki atia muthuri athuri ri kuingana na psychology ri meragwo mahuthira kindu kiugo gitagwo logic yani kuona itumi na ni menda analysis makona uguo waiga atarania mathabu ni maingirana ithuĩ twĩciragia wega no nĩ tukuona emotion athuri menda kindu logical ko angienda umwire atiri haha o niguo ndirionaga mbia turiona mbia ha niguo mutumia tuika muteithia tiga tuika mutetia ayegetekia no in the meantime agetereire mahoya macokeri customize tonu cirarihira ciana cukuru ri agagiciamukira wega bona tonya ona gakinyita gicungi muthuri akerure bona tonya ni kiuga atiriri ni getha gikere macica kwanja ndi mutumia o ningi ona atiriri opportunity njega muno ya kuhunjiria andu in fact ni andu areherwo tondu muhunjia niguo ndigati kai no me to mundu hunjagia revival ona all of us as Christians twititwo atiriri tuhunjie ngaiga atiriri no menyo undu ramucenjia ugu pastor Igali ahota kwa gucenjia umuthi na wamwira no kona no iguo ria ena kiria ena jino aiga thiurehe pastor wanyu ari hagire ciana cukuru ari cia cukuru ndigitiga kwendia ni haha ri ingikanya mbwani ngirika maruini nyanjirie kuhoya njire Ngai anjirie kugarura andu aya
no menya andu aya kengwire no moke maigue kiugo guti andu makoragwo mende wa mahunjirie muthuri kuga ni wa mutera customer ndimwira atiriri either ruto wira uyu gwaku no menya ukumwira atiriri gitware nduka ino yaku na kuu no ni moka no ndimaheaga kiugo ndi mahunjagiria kai matangi kombora thoko makombora nduka mehere muci maita maingi mena tina ndugagirwo muci somehow ndiu niki tondu no ko tiliko kana agikombore handu ha kurugagira makiuma no muthuri turera muthuri abataire ona ni undu wa mici uria ikaire ri number 1 he ciana ni ura expose ciana maundu-ini moru ni tuiguite reports nyingi ciana andu marugagira mici ugakora andu acio moka kunyua he aria aganu no akora ni meka maundu na makwaria miario fulani kuri iritu number 2 miario ni mareragia miario itari miega na ciana ni kuhota gupik tundu tumwe na tumwe koguo nguga atiri aiko muthuri ni athikiria eheria njohio mucie mitware kuria no mucie gwaku no meanwhile mutumia tuika evangelist na mundu wa mahoya tondu wareherwo andu aria mangenda Ngai hapo kwako sure angero na wata kumahunjiria muthuri ige atiriri acha njeherie kiganda giki guku ni ukunjingatira customers ni mahonoka matigukinywa kayogia atiri bwana Gatonya yes tagu gitu guthie ndukaga ri mundu athia akio akire kuaga agithiaga niguo aba kumurugamia weterera Jesu ni muhonokia mahunjiria no mundu okire ku indo ni ndirega hunjie niguo na kunjia ni kwega no mundu okire ku indo ciake athiete we no githiaga menya Jesu ni mwathani Jesu ni akwendete ni kire kirendio kina nyimbo njega cia gospel ni kire kirendio kina nyimbo cia gospel onake ni aragie na akama make mukuhiria makamuga ni ungienda kumenya Jesu no rufo nao ri ni oguo pastor Igai toso akabo no ni ahoe makiria Ngai ahingure muthuri wira ungi wa gwika ko muthuri arahura kirinyaga itungati andu makinywa karuvare kirinyaga yake kuri rwimbo to kinyaga itungati kengwire atiriri bwana Gatonye haria twakuriire ri haria muthe mai dada ina nduka ri he andu mekaga undu wari mwega muno mokaga o Sunday metagwo Salvation Army yeah moka hari na kawanja kanyuagirwo njohi hau moka matiathumbura andu magoka makaina nyimbo ciao makagĩa na service yao na makahunjia na wonaga kungiokire andu aya meheraga aria nja makaingira mbathi-ini tondu ni maigua kiugo gikimahutia no kona angi matuikite very spiritual ona makinyuaga ukona nginya mundu ninamirie mutwe tondu ni enda kuonania gospel yo ni njega kongiga atiriri tua mucie waku altar na ukona maundu makianjia gucenjia to mwako mahunjirie no ni ngicaria karendio ndirigaga hau na rimwe na ngathomera Bible hau nja waniriire atikwanirira no menya Bible na Ngai akiuga atirere na wale no gukeva na ngamera makiro Ngai Jesu ni amwendete muno na ngama invite kanitha gwitu in fact gira pastor athondeke tu poster itu flyer ni kumanekana nake ni gwituma niguo hote kuhia ciana school fees muthuri ime hindi yo muthenya ucio makora akorwo na tu area akona tuigana ona no akamba akaroka kurimia kana gwika undu ungi ndu mna tineyagirwo nginya utuku wanja by the way no komatige komaga anyway tondu ni gukora no ona environment ira muthuri arahingura gwake ni njuru muno na oguo twero tiga kuhingura ngoma kamweke tondu ciana ici ciota kugira maundu ona uhingure kinya mikora gwaku nyumba koguo ona ni atari ona danger ararehe haya ke tutithie hanini na ni ngugite uhingure KCB Gold Savings Account reke gutaririe Gold Savings Account ni account haria wigaga tubeca nigetha uhingie matanya maku uhingie your goals matanya maku ukaiga tubeca oya ati ni ndirenda kuiga mbia nigetha ngeka kaundu gaka na gaka na gaka riu Gold Savings ino no ukorwo kiga ciringi ta 5,000 no ukorwo kiga ciringi 2,500 na weka uguo by the way KCB mweri o mweri ni marathatha ni andu mahingurite Gold Savings Account makamahe iheo ta mweri wa gatatu ni kuri andu kihiri magwikorwo ni undu wa gwikorwo ni mahingurite Gold Savings Account megwikirirwo maguta ma ngari nigetha mathie nginya kuria Naivasha no KCB ni makorwo marugamiriire macindano ma WRC Safari Rally
igaikorwo kuna nyiva koguo kuri andu megwikirwo maguta nigetha mathi makenene mwago uyu tondu mwago uyu rugamirwo ni bengi no ya KCB ingira ruhonge ruothe no yakuwe nawe na bengi no ya KCB ni gutariria maundu makiria megi uria we ungikinyanira ukienda kuhingura gold savings account. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Jumamothi ino nyitanira na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ne Jumamothi ino kwambiriria thaa 11 cia rucini. Mwareki wa Wonjoria. Mafegi bururi-ini ni mareganite na riendekithia ria ruhonge rwa KRA ria kunyitithania akaunti cia ahuthiria motungata mao na akaunti cia ruhonge ruru. KRA yendekithitie mubango uyu niguo kuhotaga kumenya aria marethema kuriha igoti na mari na mbeca akaunti-ini ciao. Mafegi maugite gwika uguo ni mugaru na watho wa uramati wa mbeca. Amu mafegi matiagirwo ni kuheana uhoro wigi akaunti cia mundu kiumbe hatari na watho wa kumahotithia gwika uguo. Mafegi maugite gwika uguo ni gugucungiriria ahuthiri amwe a motungata mao gukorwo makimathitanga. Murugami munene wa kiama kia mafegi bururi-ini Raymond Morenje augite nginyanagia na riu tiri maraiguithania iguru rigie mubango ucio. Ihinda-ini o riu makiria ma a Kenya milioni 5 matihotaga gukinyira ngombo kana motungata ma kimbeca. O ne kuringana na riboti irerekereirio ni kambuni ya kimabũrũri ya TransUnion Africa rungu rwa unyitanĩri na kambuni ya Ficom. Murugami munene wa kambuni yo guku bũrũri-ini Morris Maina augite ona a Kenya aria mena uhoti wa kuheo ngombo no anini makoragwo makioya ngombo undu uria ni ugwati hari kwarahura miturire ya andu kiumbe hamwe na kwarahura wonjoria bũrũri-ini. At the moment we have well over 20 million Kenyans that are credit visible, which is a good progress over the years. But what that tells you is that we still have a substantial number of the population that are credit invisible. And even those 21 million that are visible, we have lower level of participation by about 5 million of them. So you could call them underserved. Mwena-ini wake murugami munene wa kambuni ugitaru-ini kia Africa Rina Yak augite ona gutuika ni kuri na njira cia uhuthiri wa thimu na mitambo ya kiriu hari uheani wa ngombo. Njira icio ikoretwo ikiheana ngombo cia thi makiria ukiringithania na mafegi na kambuni ingĩ. There is more opportunity if these individuals can access larger ticket sizes or larger loan sizes which are available at the formal credit market. So that's the opportunity. There's a large portion of what we call financial inclusion. But as far as credit inclusion goes, from a formal credit inclusion perspective, there's more opportunity. Maunimo marikiariki-ini kia wonjori ihinda-ini riri gikwendera watanduku wonjori-ini waku citagwo gikama wa Mwauram. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Haya, tugicokereria mitambo-ini ya Kameme FM origi gehoka ni uthire haria #462# gehoka ni ucagurire box yaku na gehoka hindi ucagurire box maundu maku no kone mageikarire wega no twire uria guikaire hinya *462# ucagure box yaku hota gukora box ira wacagura ni wina ciringi 1,100 kana ciringi 50 *462#. Kameme kayo ka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM. Mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 riu ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo.
wona wahingura account ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 hingura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Kameme kayo kamuige. Haya, tugacokereria na ciuria na uririkane kaundu gaka tondu ni gabata ati riu maundu ma wamukiri wa kigina kiria gitagwo Inua Jamii, maundu maya mahuthitio ni thirikari iria nyitanire na kambuni ya utungata wa thimu, kambuni ya Safaricom. Mbeca ici iregagira thimu-ini yaku kuhitukira eCitizen wallet na ukahota guciamukira na njira huthu kuhitukira imwe kwa imwe thiini wa M-Pesa yaku, na ni raithi urihinyaga *222#. Haya, tugicokereria ciuria-ini iria twire cio. Pastors, mutumia wakwa akomire na mubaruya wandikitwo wira wa mugunda o haha itura-ini tukiaria na ngimuohera no riu acokete gutheka kaundu tari ka matharau ona mubaruya ucio na mubaruya ucio agatheka ati agatheka na matharau mamona riu akarigwa atiriri egukimwingata ni amuoheire no ni ekumuingata ni gutheka mena kaguga kao hano ria mo no mwingate mundu marona ni gakona mubaruya akiraitura uri kibara no nariga atiriri riu no cokie kumuingata riu ni undu wa gutheka atena mubaruya atheka ta mubaruya matuikire kindu kimwe ona mubaruya aragitheka riu amuona mena mutumia mubaruya kengaurira no menya ni very painful we kona no kondi marathekerera bona gatonye andu imene nyine kumuthitanga ni gutheka baruya ri makinya magego na mkombero Munyamo ucio jigua ni wa ngoma. Munyamo ucio ri ni mwega ona bũrũri wa Faranja ri ni maũgazetire magathondeka naguo ndawa cia thuri. Bũrũri wa Faranja mokire Kenya na makiũgazeti ta wao magira Kenya kana makũririe ni kana bena no gori ku environment cia gũkũria rĩu ngaiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndingĩenda kũgaya mũthuri ũyũ ngoro na ndingĩhota kũrĩkia ingĩenda kũmwĩra no ndĩmwĩre hihi hena experience ĩgĩtũma matheke tondũ nĩguo ndakwĩra makinya magona mkombero na arĩaga ngima ya gĩthĩi ngima ĩrugĩtwo na nyamũ iria citagwo njenga na mundu ucio he mbembe yaturagwo mana rĩu ati ũcio nĩguo mũtu nĩ mũtu no mbembe yatũrĩtwo mana na nginya na nĩyo breakfast na ĩgacoka rĩu mbembe ĩyo ya white yatũrĩtwo mana ĩkaruganĩrio na mũtu wa brown ona mũtu wa brown rĩu nĩ mũtu wa brown ngima ya brown ĩna macigo ma white nita kuria ngima ina hakara tayari na ni akinyire makegona mukombero ajo akari ali agukuri kinya ali agia makinya maguku na no makinya maguku me calcium yo ni calcium utingiru gitigagwo makinya maguku ri makona hinya muingi muno ona ithu tugukindu tukimariete riu tondu riri makona gelatin agikoma rari ne nguru ya mwiri riu makona gelatin nyingi muno very compact riu ri ningi mwiri tukimaria gikoto komario ona ngire makinya maguku kana utherukie ri andu amarwaga maru ri maru matiga kwambako ni macokagia kinya marungirithi nguku ya Kenya kana broiler ngũciria ngũkũ no nĩ karĩa karũndra na kahĩte nĩ irio yako ge strong no makinya by the way macokia kinya ngirithi ya maru tondũ makona gelatin na magacokia maũndũ maingĩ we maingĩ kinya rĩu nona rĩu ĩteithagia mwĩrĩ wothe ningĩ amba Western marĩa nginya mũkanye marĩa kinya mũkanye rĩu icio nĩ true calcium rĩu ingĩamba kũmoria matheka nĩkĩ niĩ nĩ ingĩenda ingĩmete Demonie mathekaga nĩkĩ banyona mũthie cira wa mĩtheko nĩ mbona atonyingĩte mũtumia ndĩmwe ngũmũingata ngĩa kũnjĩra thekaga nĩkĩ ona manyona mena mũmbaruhia
Okomwenderia guoya kiundu ta kiu. No ite mubaruya omurie unacheka nini agore nini nacheka kicheko. Nekiriganirwo nĩ gĩtheko aigino atĩ nĩ mathekaga no ngwĩciria he kaũndũ o moye rĩ na to no amoheire rĩ samehea kila kitu hata kicheko na ya mũtumia angĩkorwo piũ wĩna ngoro ya kwĩnyihia tiga gũtheka. No nguona atĩrĩrĩ nĩ meciria makwa bwana Gatonyi andũ aya ngwĩciria atĩrĩrĩ no korwo nĩ wamuoheire no na matirĩ marĩkia relationship. Rĩu no menya he andũ mangĩtheka makuonania atĩrĩrĩ aka nĩ karimu gĩtiũĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ ndikuga mũtigane no niĩ no njĩke more investigation nĩguo menye kana nĩ ndathakirwo kandi tondũ no menya andũ nĩ he gĩtĩo ũngĩonio nĩ mũndũ na mũndũ nĩ egũikara ona haraihu na mũthuri ta ũcio nĩ egũkorwo gwa kaiga ndikwenda gũkĩrĩra haha tondũ wa maraka ma mũthuri ũyũ na kehera no rĩu nona rĩu he ũrĩa hena communication tumatharau fulani tũrathiĩ na mbere na kuonania ta rĩu mũtumia ũcio for example na angĩona mũndũ ta ũcio nĩ kwĩhũra angĩhũra ehere tondũ nĩ amenya ũyũ nĩwe wendete gũthũkĩria mũciĩ ngauga atĩrĩrĩ wĩ ta mũthuri take your time na wĩre mũtumia we ndũrakena tondũ it's bad wĩra mũtumia we niĩ ndaigua ngĩrakara nĩ kuona mũgĩthekanĩra harĩa na nĩnyonete na no korwo matira notice na menya andũ erĩ mena wendo wa ũrimũ matinoticaga mahota gwĩciria mara communicate mũthuri ndaranyita ũndũ koguo ĩra mũtumia ũcio niĩ ndirakena nĩ ũguo ndĩrona mũgĩthekatheka haha ũguo na angĩkorwo mũndũ wa mũigania rĩ oya indo ciaku ũthiĩ kwĩ mũbaruya niĩ ndigũtinda ngĩikara na mũndũ ũratinda nĩ mũgĩthekera kana mũgĩtheka nĩ ũndũ hena kaũndũ mũreka. Ĩno no ndĩmũthamie hanini ngĩkona handũ gĩcagi maikara village rĩu nĩ andũ gĩcagi wĩkũigua andĩkĩtwo wĩra wa mũgũnda rĩ gĩcagi biũ ndagĩ na kũndũ angĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩka o ũguo pastor iga na mũtumia ũyũ rĩ agĩe na ngoro ya kũhera hatirĩ na kũhera haha herete. Tareke njũrie maybe mũthuri ũyũ nake nĩ too nice tondũ niĩ nĩ nyonete bũrũri ũyũ na kũhinga ũrĩa kũngĩ noguo kũhana andũ arĩa too nice nĩ mahũthagĩrwo ũru. Possibly. No, ona Bible nĩ yugĩte ndũkagĩre mũno. Kiugo ciarĩko. He andũ Bible yugĩte ndũkagĩre mũno. Ũtigane kũrora basi ĩyo. Bible nĩ yugaga ndũkagĩre. Kũhutia. Ũtigie allowance ka kaũru. Tondũ Nairobi ĩno ũngĩkĩagĩra rĩ Nairobi ĩno rĩ. Mũndũ nĩkwenda agatuĩka ta rĩrĩ. Ũkwenda ũtigie tũkoma tũna. No nĩ rĩrĩ. Ũgĩ mũndũ ekũbataga. Nĩ rĩrĩ. He strictness ũguo ũraiga rĩ. Ti gũthiĩ ũkĩrwaga. No he ũthiũ no menya nĩ kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ etigĩre. He ũrĩa ũngĩrora mũndũ ũcio one ndũrĩ na itherũ. Arabu niĩ kwanja rĩu ngĩthiaga hau ahĩtũkagĩra ngatema mĩtĩ na hinya mũno. Watũgũta gĩthaka. Ngatũgũta gĩthaka akona mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio ũratũgũtĩra ke mũndũ gĩtũire mũgũnda kĩna hinya mũno. No nĩ arĩonaga atĩrĩ ke ngwĩre ũngĩkorwo umĩte nja na mũthuri wene kana mũtumia wene mũndũ ũcio ũhĩtĩtie akoragwo na guoya. Sure. Nikĩonaga ona mũthuri mũnini no akore gĩthuri nyũmba gwake kĩnene na one gĩthuri kĩu kĩikarĩte kona-inĩ kĩkĩigua guoya ona kiugo kĩagĩrĩire kiuga mũndũ ũcio mũndũ ũnyithĩtwo na kĩrĩa nĩ akoragwo na guoya fulani. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ o ũguo ũraiga Gatonyi nĩ wega gũtuĩka mwanaume na ũgakinyithia kũgũrũ thĩ ũkaiga niĩ ndikwenda wana ũyũ ndikwenda wana kana ũthiĩ kwĩ mũbaruya ũcio no mũtumia ũcio ona ndangĩtĩkĩra kũhikio nĩ mũbaruya ũcio na tũtiga baruya nĩ ũru twaria ũhoro wa mũbaruya ũcio mwaganu ti othe. Koguo rĩ nĩ atige gũtinda akĩgĩa guoya kinyithia makinya thĩ gwaku uge niĩ wa no ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ kana okorwo ndakĩena hinya take atũme arũme na matikamũhutie mamwĩre twatũmwo nĩ ithe wa ng'ania akona ororete mũtumia wake oguo tu na mathiĩ amwĩre ũngĩgatheka rĩngĩ we mĩtheko ĩyo we nĩethe mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina ũngĩ na cousin ũngĩkuoneka ũgĩtheka kwanja itũra rĩrĩ ndũkanatheke kana ĩgonethe wĩra kũngĩ. Anyway, katũmbe tũtithie tũthiĩ mohoro-inĩ
mathaa ithatu we ithe wa Gacomba ngoragio ngikinyite nguhe cia Njaramba Njaramba nĩ kieka ino amenya kurwa muonia gucagura box ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia Onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma 1 nginyagia 6 uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB Kameme kayoka moige Woko ni muciĩ Nisi inamerera twagothathaiya njire inamerera twagothaithaiya oroya kwagatha Jehova Njĩtagwo Martin wa Janet niĩ nĩ ngenagio nĩ Kameme FM nĩ nyendete canjamũka nĩ tondũ wa madamu wĩtagwo Baby Top nĩwe wa Kĩrumba manyitana na kanda ĩtagwo Chef Gathemba nĩ tondũ wa cai Kameme kayoka moige Mwagotosha mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megiĩ karia. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Exilium kuma Total Energies murata waku rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exilium nĩ maratũma ũkenere mbeca ciaku na gũtigĩrĩra atĩ o hingo ciothe wekĩra ngari maguta nĩ ũrathiĩ kilometers makĩria. Maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagĩra injini ya ngari yaku na makanyihia ngari gũtoga ũguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maguta ma Exilium monekaga Total Energies service station o yothe hakuhĩ nawe na thogora no ũrĩa. Choose Exilium, choose quality. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayoka moige. Tumefurahi kwa maana nyinyi wa Masai mmekubali kusemehea gavana wetu Kahiga. Tuna invoice umete shilingi 20 gathie 85. Tuna invoice umete 20 gathie 45. Kimanwa icongwa eno ndo personal neno ndo we mwene aramenya uria guo atarenda akenya mamenye hakwa ndi murakaru muno ni maheni maria tuhenetio kwa miaka prices ihaicite na maita ta mere peru izo ndo saruni ni tuhuthagira mai na mai makanjo tutire oma weigiririku no shaba. Gavana wa igũrũ gwĩtetera igũrũ rĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ onjoria kũrĩa Ndenderu marenda marũmbũiyo nĩ atongoria harĩa mathurire. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 3 cia rũcinĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place we mwega njĩtagwo Dan Wainaina. Mwĩrĩ wa mũndũrũme nĩ ũhithũkĩtio iria-inĩ rĩa Naikuru na kwerekerio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Nakuru Annex. Nacio ciũria no irariũnga meciria-inĩ ma aingĩ kumana na kuongerereka kwa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrahithũkio thutha wa andũ kũũra na njĩra ya kĩriga. Mwĩrĩ ũcio nĩ wa kerĩ kũhithũkio iria-inĩ rĩu ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na nĩ ũrarĩ na nguraro itiganĩte. Wanjeri wa Kariuki atuhungagira mohoro Naikuru. Thutha wa kuonekana kwa mwiri uyu iria-inĩ rĩa Naikuru, Elizabeth Auma ararĩ na mwĩhoko atĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ wa mwana wake Brian Odhiambo, mũtegi wa thamaki ũrĩa worire tarĩki 8 mweri mũthiru arĩ moko-inĩ ma maafitha a KWS. Nilipigiwa simu nikiwa town, kuna mtu amepatikana kwa maji Mwariki B. Vile nilipata hiyo ripoti nikapanda piki nikienda Mwariki B nikiwa na matarajio anaweza kuwa mtoto wangu, lakini nimefika hapa
nimepata sio wangu, bado nimebaki tu na huzuni yangu. Nilitarajia nitampata leo, hata nikaambia Mungu amefanya mzuri, amemleta. Niwache hata kuchokoza maaskari kuandamana kwa barabara. Nimepata mwenye si yangu, si Brian. Ivy Okelo, mutumia wa Brian na uria urari na mwihoko ati mwiri uyu ni wa muthuri weti Brian, akiria maafitha a KWS umucokeria murume kuona o gugikia mwihoko no urathie na mbere uthirite. Kindly tu naomba KWS hope zinaenda zikididimia, kwa sababu unaona ni 1 month bila kuona Brian. So mimi sijui watu walimpeleka wapi. Watoto sasa, unaona mdogo sasa pia ameanza anataka dadi yake, akiona picha anakuambia dadi yake. Ni traumatizing pia kukujaga mochari karibu daily kukuja kuangalia mwili, unaenda medi kuangalia mwili, unaenda kuangalia. Turumieni tu. Riu ikuo cia ategi a thamaki iria-ini riri cigithie na mbere gututhura ciuria nyingi. Uyu haha ari David Kuria kuma gikundi kia Imru kiria kiruagira ihoto cia muingi. Mwili mmoja imekuja na imenikuta hapa. Status ya huyo mwenye ameletwa hapa ni kama mtu pia ni very fresh. Inaonekana ako na fishing gears kwa mwili, lakini sasa nimeona pia anatokwa damu kama mtu amepigwa. So the status ile tumeona ni ya kwamba hatujajua ni nani ama familia zake ziko wapi. Kwa hivyo tunatarajia pengine familia wataweza kujitokeza ili wakuje wa identify mwili, kwa sababu at the moment hatuwezi sema ni akina nani. Kuma kaunti-ini ya Nakuru, Kameme FM, Njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mobi Waiguru riu ni atarĩirie atĩ kĩgĩna kĩrĩa kaunti ĩyo yathukĩirwo nĩ thirikari nene kĩrĩa gĩa kũng'ethanĩra na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kĩahũthĩkire kũgũra macini itiganĩte cia ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia mũingĩ Kirinyaga. Waiguru akoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra akĩrĩkana kũrekereria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio. Richard Mugo niwe mwandiki witũ wa mohoro Kirinyaga. Gavana Anne Waiguru ni atheretie ndeto ĩgiĩ wagi wa macini cia kũbũthĩka kũrigita arwaru thibitarĩ-inĩ itiganĩte na makĩria thibitarĩ wa Kĩrũgũya, akiuga thibitarĩ ũcu nĩ ũkathĩkĩtwe mĩtambo mwanya mwanya ĩrĩa ĩbũthĩkaga ũrigitani-inĩ. Thibitarĩ ĩyo ya Kĩrũgũya atĩ mũndũ atindage social media akiuga anga tũtirĩ na ICU. Ĩrĩa kaunti iria ingĩ twaheagwo mbeca cia COVID mekĩraga hema, nderire wakwa madeheire budget ya gwĩkĩra hema anga cukuru ĩrĩ kwanga andũ marwara tukamatwara hema. Ngĩmera kainde mwĩre nĩ gũtirĩ hema ona ĩmwe ndĩramba. Ngĩmera one ward Kĩrũgũya hospital ĩtuo isolation ward. Mbeca icio ingĩ ciothe tũtare macini iria irendekana thibitarĩ. Tũgĩtara ICU nĩ cigana times bed capacity. Twagũrire itanda, tũkĩgũra macini cia ICU, cia HDU, maternal health. Ũguo nĩ gũtwekire na mbeca citũ cia COVID. Akĩaria mwena wa Mwea, Gavana Waiguru atarĩria atĩ atongoria arĩa marakurubania rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũteti wa mwaka wa 2027 nĩ kururia maraururia kĩũteti. Kwĩna arĩa mataramenya ndarĩkia haha ndĩrathiĩ mwena ũrĩkũ. Koguo makambĩria gũkũgĩa kawasiwasi. Makauga gavana ũyũ twamũreka athiĩ na mbere ũguo arauga wĩra wari. Tiramenya mũbango wake nĩ ũrĩ na ahota gũtũthũkĩria gĩũthi kũrĩa mbe, makambĩrĩria siasa cia thibitarĩ. Thibitarĩ ya Kĩbĩmbĩ nĩ thibitarĩ ngũrũ na nĩkĩo tũraka thibitarĩ ĩngĩ njerũ. Ũguo mũndũ athiĩ kũgũra thibitarĩ ngũrũ mbica-rĩ nĩguo ũthiĩ ũkonanie TV-inĩ atĩ thibitarĩ nĩ ngũrũ-rĩ nĩ maitho tarĩ. Gũkũ rĩu akĩũria atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte kũrutĩra mũingĩ ũrĩa macagũrire wĩra kuona ibinda rĩa ũteti rĩtirĩ rĩrakinya. Ndĩ busy ngĩruta wĩra ũrĩkũ? Wĩra wakwa, I'm not idle. I am very busy. Nĩ ũndũ wĩra ũrĩa ndĩ naguo nĩ mũingĩ mũno. Ona ndigagwo mathaa nguongerera atĩa. Ngĩribotera Kameme Kayũka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nake gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi heng'etete kuga atĩ ndegwĩtĩkĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro, ũteti wa haranio njino na kũhakana ndoro gatagatĩ ka atongoria arĩa arauga marĩ na itanya rĩa kũmũnyararithia kũrĩ mũingĩ wa Kiambu. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyagia ceki cia basarĩ mwena wa Nyandũma, Kamburu na Kinarĩ mwena wa Lari, nĩ ateterithĩtie atĩ ũteti ũtarĩ na kĩene nĩguo ũcũngĩrĩirie gwĩkururia kwa imwe cia tabarĩra cia ũkũria na gũconorithia kaunti ĩyo ya Kiambu. Gavana Wamatangi arakinyĩrĩria atĩ mbũkĩrĩra cia kĩũteti iria aratũngio nĩ amwe a mbunge mwena ũcio ciomanire nake kũrega kũnyitanĩra nao harĩ kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ.
oro hamwe na mĩcoro ĩtiganĩte ya kungumia kĩgĩna gĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkĩra tenda cia ukora nginya kuigirwo igenyo guthie gutwarwo maritwo makwa nginya kuria kwa borithi maheni ati thimo mucendia mukumuigirira tondu ondu umwe tondu mwahe wira ciro ira ndambire kureherwo wa mbere ni wa migunda yanyu ndareherwo wa migunda ngionio migunda ino taitu ici ni kaigana rimwe kuria Thika nduramenyekana ngano wa mwaka uriku haha tuguthe mundu ithano nawe otigwo na 10 niwe gavana ngionio ungi riu ni nani ndetuaga kirimu marehe ngaigati niguo itabithathi murehe taitu igoka yoka ngaiga ni ngukorwo ngirora riu marehe ciothe ngikira metha-ini ngikia drawer ngihinga ngikira cabi muhuko ngimera icio ciotego cia muingi riu mwike uguo uria kwenda wake ri ugacaria kabeca ugathie kuria watangathwo ukagora waku uyu turutire andu wira naguo riu nie kereke itange kimenwo ni andu kereke itange bangirwo na nie ngiuga riu ona mwabanga atia ndirenda gukanainduka na record njega. Gavana wa Matangi arauga ati wa muthingi ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ agĩtĩtĩrithia atĩ aikari a kaunti ya Kiambu matirabatara gũthonjerwo na mĩario ya kĩũteti na uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Mucheke Godfrey. Kwao magathi magakira matiraria marikia guthie mahata indo matwara cia thirikari akorwo ao makatwarerwo mbeca makaheo cia kuru kwao gugakwo mabarabara mageka maundu maria mangi gwakinyia weekend riria marenda guthie kuhura siasa makongana makahuria andu guku gwitu tona guku gwitu magitwikire ni arumiriri siasa igoka kurugirwo Kiambu ati riu ni siasa cia gucuhora na iguru ithie Matangi cio igwothe uria ungi igwothe tuturage mihango na bara cia siasa na riange ni uthii wa na mbere marathoreka kwao nikio tuonete ambulances 15 na turatwaraga tutari orona imwe gavana wa Matangi thiini wa miaka 2 atuguriire ambulance yana ICU 15 thutha-ini wa miaka iyo 2 no kona nduri kaingi tondu wa gukorwo ni andu matari na kioneki marauga gavana uyo kuruta mawira ma kuheana nguku ngamuria atiriri thibitari 6 thutha wa miaka 2 cia level 4 ciena makiria itandara igana ria 60 ucio ni wira wa wana ECD magana mere ma 39 thiini wa miaka 2 ni wira wa wana gavana weruta wira waku na twe thutha waku. Onjoria kuria Ndendero gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba kaunti ya Kiambu marakaira atongoria aria mathurire mamathaitire makiria hari gwetiria morito na nditi iria marauga ati ni iramatunga mawira-ini mao. Mwandiki witu wa mohoro Zakari Kamau wa Njuguna egwithirania riboti ino mohoro-ini maria mekurumirira ma thaa 4 cia rucine. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahoka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti. Ngathĩti ĩno ĩnatũganũrwo igate tiga gũtwĩta ngoma haya wani mũcaitani ũrĩa tũharĩte na ũrĩa ngoma hana kaũtiganu. How much is the bill? Nĩ ngiri ithatũ operation. okorwo nĩ ciingĩ ithatũ. Ũteti wonjoria Kameme Kayũ ka Mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. We guys mwĩkũ nĩngira studio andũ wendi wa mũndũ ndĩmũkora Gatonya wa Mbogwa Men na Muthee Kiengei. Don't miss out.
Aya. Evacio nä twacokereria ino nä mä tambo ya Kameme FM. Thengio muno nä å ndå wa kwa mwena ithuä rå cirä rå rå. Thengio nä å ndå wa kwenda Kameme. Thengio nä å ndå wa kä å ria kä å ratå tå mä ra SMS yo twä na bata muno nayo itanya ritå rä koragwo arä gå ka haha nä getha tå cokie ciå ria nä getha kaå ndå kau rä go gagä kå gia gatige gå tuä ka atä nä å imbo må nene harä we å rä rikane gå tirä thä na wa må ndå å mwe mathä na nä ma andå othe gå tirä thä na å ngä korwo atä we thä na å yå kå nyitä te gå tirä må ndå ananyitwo nä guo cemanagia na mathina o maria manacemania na andå nä ngå karegetha thome imwe cia message iria twamå kä rä te itarä cia ciåria onacio no tå cibataraga må no no tå rä o hau nä njugä re å rä a å gwä ka nä getha we wä cagå rä re imwe ya box ici ithathatå iria twä nacio na o rä ngä tå gakwendithä ria wega å gä cagå ra box yaku wata gå cagå ra box ä na ciringi 100 kana å cagå re box ä na ciringi 50 o rä ngä å rahinya star 462 hash star 462 hash nä getha å gä cagå rä re box ä yo yaku onera maå ndå megå gä ikara haya twä na message ya Njathiwa iria kuma Pwani aroiga twä hamwe må no he må ndå ä tagwo Simon kuma mwena wa Dandora thengio å roiga ona we Kameme-inä action nä ndona kä rä andå mä ra nä ngå korwo ngä thoma message ä yo na andå angä aingä icio ingä nä ta cia ciå ria Samson wa Dandora må ndå ä tagwo Ikenya Kamjoro må ndå ä tagwo Ahianyo John othe nä manyandä kä ra message na manyandä kä ra message ya kaå ndå ngå gwetete atä Bibilia nä yugä te ndå kagä re må no å korwo wä na kaå ru wä tigä irie na vacio nä kå herethu 17:16 7:16 atä gä tiga gå tuä ka må ndå mwega må no kana må gä må no å renina nä kä tiga kwagä ra nä å kwä nina tiga kwagä ra må no ndå rerwo thå ke biå no å rerwo ningä tiga kwagä ra må no no ti rä rä ti mehia kuga må thuri å rathekererwo rä no no okiaria wenda kuga tumehia tunini we ti mehia ndoiga ta muthuri unathekererwo ri ni tutikugithe no kwa athekerwo ni gukiagira ini no tumehia ona gutakire mundu murui bara ta Jehova aya tutige tumehia tunini tondu gatonye ne oiga ti mehia ni kwagira andu matige kwagira muno uthio tuka too trusting no tigo tuika ninge mugi muno andu ra metua ni ogi ni makwirika ni na mageka maundu karigagwo uyu nowe niguo uyu no menya ungiuhiga muno ri wage kwala ukarumu ga kuongerwo kindu ri uhiana gikombe kiihurite kingi ongeo ni guitika mai maitikaga koguo nawe wohiga muno ri ndugatarika ini sure ati we ni wewe maundu mothe ndungitarwo aca maundu ni meguthuka na eka tacokererie ciuria-ini kana hanini tutanamba gucoka ciuria-ini Kameme kayoka moige gũkũ nĩ mũciĩ nĩ thogora wa irathimo ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria ũmagĩrĩria ta Ayubu njĩtagwo Regina wa anga nĩwe angatiwe na korwo nĩ kũrĩ station nyendete nĩno ĩtagwo Kameme kayoka mũingĩ nĩngenagio nĩ tabarĩra ya Arahũka na mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua na guka wa Nairobi Mũtheke Ngai makĩmuramura magathĩti njiguaga ndĩkuo Kameme kayoka mũingĩ mwagotosha. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there. Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24.
Aya, hithu nacio ringi ni twacokereria tugithi na mbere na ciuria iria twi nacio na tukwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Pastors, he kũndũ ndatwarĩtwo nĩ mũrata wakwa no ndarora ngĩona ũcio nĩ ũndũ ũhanaine na ũganga. Ndamũhete ũrĩa mũndũ ena mũndũ gathĩna akanjĩra ũkanguonie anja, ndarora ngĩona nĩ ũganga ngĩtigana na maũndũ macio. No ndierire mũthuri wakwa niĩ no gũtiga ndatigire na ngĩmwĩra maũndũ macio ndũkananjĩre rĩngĩ. No rĩta ndikĩũĩre mũthuri amenyire akĩnjũria atĩrĩrĩ, kaĩ ũthiaga kwang'ania tondũ ti haraya ũguo. Ngeciria hihi he mũndũ akĩnyonire kana o mũtumia ũyũ rĩ agĩkiuga. Ngĩra mũthuri wakwa everything na ũhoro ũcio wothe tũkĩhana nĩ twanina. Nĩ mwanzo wa last year hĩndĩ ĩyo. Kĩndũ ta mweri mũthiru ũguo rĩ ngĩnyitũkĩra mũthuri wakwa na message ma wendo no ciarĩ ta irumi. Mũhiki akiuga atĩrĩrĩ, kumbe wendaga o kũhũthĩra ũnde. Koguo haha ngĩona hatiarĩ nganja cia ungumania. Nĩ ndakarĩte mũno tondũ niĩ ndirĩ ndamũhe gĩtũmi orona kĩmwe gĩa kwagana. Na ndarĩ disappointed tondũ ona ndirĩ ndamwĩkũya. Ngĩamba ngiuma gwake ngĩthiĩ gũikara kwa my sister. Nĩ tũragĩthiĩte cira, aroka na mũthuri na niĩ ndĩroka na mũndũ ũmwe. Ndanakana pastors no anoigire atĩrĩrĩ atĩ oimire nja o rĩmwe atĩ nĩkĩ, atĩ tondũ nĩ araiguaga hinya wake nĩ mũthiru na tondũ nĩ ndathiĩte kwa mũganga agĩciria atĩ no gũkorwo mũganga ũyũ he kĩũndũ gĩa kĩoho ekĩrire ngwatanĩro itũ. Rĩu atĩ arendaga kuona kana hinya ũthirĩire mũciĩ tu kana ũthirĩire ũmena wĩ. Mũndũ wĩna excuse teno pastors rĩ nĩ mũndũ ũngĩaka mũciĩ ningĩ mũtikuona nĩ kĩgwatio onete. Nĩ manyita story ĩyo. Mũtumia agĩthiĩ kwa mũganga rĩ mũthuri akĩmenya agĩkĩmũria kaĩ wambirie gũthiĩ. Mũtumia akĩmwenda agĩthiĩte no ndatigire ndamenya mũndũ ũcio hana mũga. Ũhoro wathira rĩ mũthuri nĩ agĩcokire agĩcomoka nja kidogo. Mũtumia akĩmũria mũthuri ndanakana aroigire niĩ ndĩraiguire nĩ ndĩrorathiragwo na hinya ta ũrĩa Samson akĩhanaga enjwo njuĩrĩ na ndĩrendaga kũmenya kana ũhoro ũcio wathire kwa mũganga rĩ ndĩrendaga kũmenya kana hihi no korwo mũganga ũyũ nĩ ekĩrire kĩũndũ gũkũ. Rĩu ndathiĩ na hau menye kana nĩ gũkũ tu. Rĩu amenyire nĩkũ ũthira heo ararĩ analysis fact finding mission ararĩ gwĩka mission ya gũcaria ũma tũthi na kĩheo moimĩrĩra. No mũthuri nĩ araigire nĩ ma niĩ rĩu ũrĩa kũhana rĩu ndendaga gũkĩmenya kana mũganga ũcio nĩ maũndũ Number one, nĩ tuga atĩ two wrongs can never make a right. Na ndũngĩ justify atĩ ũrekire nĩ ũndũ wona. Ũrĩa ngĩamba kũũria mũtumia rĩ wathiĩ kwa mũganga ũyũ rĩ, of course you are genuine tondũ ndũngĩandĩka ũguo ũtarĩ genuine. Wathiĩ kwa mũganga ũyũ rĩ he maũndũ mwekire, he makinya wakinyũkĩtie kana he kĩndũ waneanĩte kũndũ kũu. That's a very important thing to do. No menya agĩkorwo he kaũndũ wekĩte rĩ, for example ũkaruta onokorwo no kĩndũ rĩ, number one nĩ waingĩrire thĩinĩ wa covenant na mũndũ ũcio. Na maũndũ maya nĩ mathũkagia maũndũ maingĩ ona mĩciĩ. Na ngauga nĩ gũkwĩra nĩguo ũcoke ũrore tondũ he maũndũ mamwe ũngiuga atĩrĩrĩ no korwo ndiarĩkirie mahoya makwa ĩ ma kũbunja maagano maya. No ngakiuga atĩrĩrĩ nake mũthuri ũyũ rĩ ageka ũndũ ũtarĩ mwega tondũ nĩ wohera mũtumia nĩ agũtarĩria na wathikĩrĩria mũtumia nĩ arakwĩra truthfully ndamenyete nĩ kũhenio ahenetio nĩ mũrata na amenya akĩehera kũruta kũu. No gũcoka kuma ũgathiĩ ũgakoma na mũirĩtu ũgacoka justify atĩ nĩ ũreka ũguo fact finding mission rĩ ĩko mũtumia waku no eke ũguo aiga atĩ ndaumire nja hanini tondũ nĩ ndaiguaga mayũ makwa methĩ rĩu ndathire kũ find out kana nĩwe wĩna thĩna kana nĩ mũthuri nĩ niĩ ndĩna thĩna no nĩ ndadiscovered tinie. No hakorwo he challenge mũno kũheonia kĩhiko kĩu. Ko ngaiga mũthuri ona waigua rĩ ũkaigua ndarĩ no kũhera gũtirĩ handũ araiga nĩ sorry araiga niĩ ndathiaga fact finding. Ko ngaiga kĩhiko gĩkĩ already kĩna thĩna. Both of them mena thĩna na haha nguga atĩrĩ o thĩna ũtuĩke solved kũringana na ũrĩa ihana
nĩ tũrĩa ũngĩkora kĩbũyũ nĩ gĩrakuire solve ũhoro wa kĩbũyũ he ũrĩa ũngĩkora ningĩ nĩ kũrairwo solve ũndũ wa kũiywo koguo o mũndũ oke na tiga kũhũthĩra one thing ku justify ũndũ ũyũ ũngĩ mũthuri akorwo nĩ wenda gĩko gĩakĩke hera nĩ ũguo wekire tondũ mũtumia waku nĩ aherire ona mũndũ mwaganu ethaga hakwaganĩra mwagatonye ũũ nĩ mũndũ mwaganu biũ namba 2 rĩ mũthuri ũyũ ndaherete nĩ mũtumia ũronire o erĩ by the tondũ wa mũtumia nderĩte mũthuri githĩ ti kũigua iguire agweta kaũndũ rĩu ngiuga atĩrĩrĩ ũyũ arageragia gwetha rĩrĩ anja tondũ gũthiĩ atĩrĩrĩ ngũrĩ hanini ũhoro wa brain ya mũthuri mũthuri angĩmenya nĩ anyitwo rĩ na neheo kahinda ga gwĩciria tondũ mendaga kahinda rĩ anjagia gũcaria kaũndũ angĩkũnyitithania na mehia mau reasoning yake nĩguo hoteke na nĩguo ekire na ti othe no nĩ maita maingĩ tondũ tũgĩikagĩra macira na ndigaiga atĩ athuri mahĩtagĩrio mũno nĩ atumia no na hĩndĩ ĩrĩa mahĩtia rĩ metha handũ mangĩoikia riko maige atĩ ona nĩwe ũgatũmire na manjirie na mũthuri wa mbere ũngĩona kĩrĩkanĩro Adamu na Hawa arĩa itunda orio nĩ Ngai nĩkĩ githĩ ndaigire nĩ mũtumia ũrĩa ũraheire we ndaigire na mahĩtia nĩ ũrĩire itunda aigire mũtumia ũrĩa ũraheire so it's the same thing koguo oerĩ matangĩhera rĩ na metĩkĩre kũhera na manjie rĩngĩ rĩ kiko iki no kireme no mangĩtĩkĩra kũhera rĩ no manjie rĩngĩ sure ona darora hihi no gwĩciria ndĩreciria ndienda kũ justify mahĩtia ma mũthuri no ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa mathiaga kwa mũganga rĩ o toguo Pastor Julius wagweta rĩ he maũndũ mekagwo na maũndũ maya rĩngĩ makoragwo mahana ta cioho ona njiguaga nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ kĩa uganga gĩtuĩke nĩ gũkinyanĩra anga he magongona megũgĩcoka matuĩke nĩ meko rĩu mũthuri hakiri-inĩ ciake rĩ in his wisdom kana lack of it ũrĩa arecirie aigua gũkũ gũtiroka rĩ hakiri ciake ciamwĩrire gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa nĩ mahe mũtumia akiugĩte we ndarĩ amũdoubt mutumia ndigũcigathiĩte kwa mũndũ nona message iria aronire nĩ mũhiki ũroigaga atĩrĩrĩ wendaga kũhũthĩra ũnde koguo rĩ ti kĩndũ kĩrathiĩ na mbere maybe he found out another one kana experiment prove rĩngĩ rĩu rĩ na tondũ wa prove rĩ nĩweka formula no atukania Bunsen ĩtagwo atĩa nyamũ ici ciothe makemiko macio nĩwagĩtukania rĩ na wona result nĩngĩ no terĩa you know niguo we agree no maybe ona hana rĩngĩ tarĩ mũndũ mwaganu nĩ harĩa rĩrĩ ngoma onire kanya ga gũkĩingĩrĩra makĩingĩra mũciĩ ũcio in fact ngoma rĩ nona mwena ũrĩa tuge mũtumia nĩ ahingũra njĩra for example tondũ namenyo na tuge ta rĩu ona rĩu ũmũthĩ ũngĩrwo mũtumia waku kana mũthuri waku nĩ aronekire kwa mũndũ mũgo ona angĩkwĩra ũma nĩ kũgĩa na doubt ndaria as a human being nĩ ũrĩroraga ũkarigwo atĩrĩrĩ kana he kĩndũ anjĩkire tondũ nĩ onekete kũu rĩu rĩ ũndũ ta ũcio rĩ twarora in two ways na ngũheana ndeto ĩno ta he mũndũ okĩte tũkĩhoya nake na mũtumia matiganĩte nĩwe wamwĩrĩte kamwĩra atĩrĩrĩ we gũkũ ndũkagĩa gũtirĩ ũndũ ũgathiĩ na mbere na mũciĩ wa kerĩ no aigaga atĩrĩrĩ mangĩathire gũkorwo mũtumia wake rĩ aigua ta atuthwo ngundi atuthwo ngundi akaigua tarĩ ngundi ahũrwo ngoro ngoro yakũria yako aigua tarĩ mwĩrĩ ta ngoro yarigwo ngundi akĩũria ngoro na immediately rĩ ũndũ ũcio ũgathira na rĩu rĩ nĩyo nĩtagwo ngundi ya nduma nduma-inĩ ngoma no menya nĩkĩo heragwo andũ matige kũgeria maũndũ mamwe ũtongoragio nĩ roho tondũ na mũtumia ũcio ko warĩ thĩinĩ wa Ngai ndangĩkinyĩte kũruta kũu tondũ nĩ ũkuona harĩa mũrathiĩ ũkona haha hena kĩrĩa rĩu rĩ nake rĩ aiguaga ndu ũhoro hinya ũgathira ipole nĩ gũtheka na njuge atĩ nake rĩ no ũrimũ wake rĩ ekire ta mũthuri ũyũ akiuga the experiment kana nĩ gũkũ kwĩna thĩna kana eno nĩ kuothe
na athi na kou ri akidiscover ukona kiko kagena we itako kwenyenya ko kaiga atiriri the man could be speaking the truth or he could be speaking a lie no ri ha ni mwitikia atiriri mahitia ni mokete thini wa kiko kyanyu na ri muikara the solve udoyo with a very open heart otherwise ni mwitikiritie ngoma ingire thini wa kiko kyanyu na no githire mugithaka ari mahuthira method njuru cia kuhonia kihiko tugethome wone muingire ni ngoma riu ha ni mamuingate coke mabiririe uhonio haya reke message nguonete rira kumithoma tondu ni very current aya ini twambiririe na message ino pastors he kaundu nyonete na ndikonete ni undu wa maundu marario nenda-ini umuthi kwina andu aingi muno lonely me thiini wa kihiko yes no korwo wina material things no ugakorwo wi lonely nie niguo hana ndi muhiku na ndihana kae ndi muhiku mabataro make muciiri matikihingagio tutiaragia ni aingire utuku ari akirite athie toro akometa rutungu rwa muti rucini athie wira weekend ni iravu-ini na kuwikaraga nginya kiroko weekdays ri routine eno yambiririe o ringi miaka itatu hana mundu wikaraga wika ona ngeciria hihi mundu wi single no akorwo ari better njiguaga kaendera ndi muoyo ciana cia hinga thukuru hindi ngona wa kwaria nake tugeretie kwaria oma ndeto icio na itirathie wega ninde mwirite na ndaiguaga ndire na proof ya unfaithfulness so ndikwenda kwaria maheni no njike atia pastors ndigugikua ni depression umenyona ndeiga busy na ikundi ta cia atumia he maundu tangihingirio ikundi-ini cia atumia anyita message ni kiundu gikwetu gikeririo nenda-ini koguo kio yes we lonely ita we kana we kihiko-ini aroria how do you deal with that agiko mundu uria ubatie gukorwo kira no amwira riu guku ni guthukire ni ndi mundu ndire ihiga I have needs niguo mbonaga taraigua ihiko nyingi muno ri ciko cirevo etagwo segregated ni haria ru andu makinyire muikira nyumba imwe mundu na shughuli ciake na arata ake we na shughuli ciake na maundu make uyu ni guka kuria gukoma na guthie na kihiko kiana kinya hau bwana gatonye ri no kihiko tondu akiugo technical kihiko ngwiciria ni magio ni guikara thi makiaria muthuri atiriri na bemwe ni handacenjirie itondu ya gikika tiguo kwahanaga ni hani ndacenjirie niguo undeithie ndikiote gucoka nake ere muthuri haria cenjetie henaga problem na hakonaga thina karia oeri maregire guface hakonaga thina kamwe na gathina kau andu aingi ni maiginoaga tondu angiuria muthuri wega ri kana ona kete kamucamanio wega ri eri maikare thi marie tondu no mutinde mukiareiria yukaga utuko nditi oko utuko no he thina matarenda guface na maita maingi ta counselor to ikaga thi to point of departure muikathi ni umenyaga atiri point yanyu ya kwanjia guthie njira ici yari iriku na hau mwamenya iyo niho kihonia kianjagia hau niho kihonia kianjagia na mundu no akure kiundu igue to ngigeria kwi defend na tiwega ugekanira itikira no thikiririe na kiuri ungerwo aetikire na thikiririe haria thina wanjire kihumo kiari ha niguo gakimenya atiriri kihumo kiha na ngonia kuma haha others mangi ni mahuti na ni matunda ihiko nyingi ci level ici cia gukorwo segregated na parallel unity iria atumire kiko kianjie ne yathirire no mungiurania gitumi ni kiriku so kiuria gake tareke ndi ciria gatondu iga ngeretie guikaria muthuri thina kamwira no akona muthuri ndari na bata yagikorwo no we wika urageria it's only you when you rona tutinathi wega tutikarite wega but ndungihura rohe na guoko kumwe bana gatonye riu haha ri we ni urageria uyu ungi ndarenda I agree athuri makihikania ri purpose ona bemwe ni companionship okay sure ona ti maundu mangi athuri matihikanagia marugiro irio to amikwa ni mariaga ni companionship koguo kungiko gwakinya handu muthuri nde na bata na companionship ya kure na ni mwanjitie wega ni ndo wa companionship agaguthura ri ungi mwega ni joyi handu hokire uru ri ta thereria unjire ni ha
nawe watua kwirwo thikiririe wega nake muthuri aguthikiririe kana mugithiru gwa counselor mundu kota kumuthikiriria inyweri Tereka Julie pastor tondu andu kanega bata urenda kuga gutire mundu no undu wa umbura matu wake tu ungikorwo aikitie partner wake ngiri divine no undu wa gutwika ni mwi. There is no reason. I mean, gutire mundu tu gutire gitumi tu ahetwo ni mutumia wake. Ti ati mutumia wake ni amuheteirie. Ti ati mutumia wake ni acenjetie. O ne muthuri tu ni araigua maybe boredom. There are better options. Yes. Maybe. There are better options and there is boredom in marriage. In fact, kirukiria one of the leading inde twekaga tweka PhD re. Research mutweka yona naigia one of the leading causes of adultery. Andu kumaja wake hiko ni kuboeka ni boredom tondu ni mwagire gucenjia maundu mamwe mwika maundu the same way na no menya kihiko ni wira hinde mwa da kuhikania ri ni mwathi atu date mukanyua cai mugacenjia tundu mukagia na ona itheru ni rikoragwo thimwe kihiko-ini ugakora he andu makinya handu kaigua atiri tondu ni akinyire miaka fulani ri ona gutire jokes thiini wa kihiko koguo boredom mwikaingira undu wa keri ri athuri aingi mangithira hinya wa mundurume ri iyo ni option ingi mekaga wakora tondu mundu ni amenya oguo pastor kugite athuri aingi mahikanagia ni undu wa undu ucio koguo hindi ria maga hinya ucio ri maga switch off to ni amenya hari ri ni ndari na ability na ndarenda kuga ni araigua giconoka ni undu ucio riu agakirira mutumia ageria mwena uyu ri gutiri undu guroka na hau niho turaiga atiriri unless magiuka mathiranire ngoro we mutumia witikire atiriri ndugaconore muthuri uyu ati no ahigwe tondu ucio ni undu uria ukoragwo wi muritu muno muthuri kwira mutumia ati igenie uhoro wakwa mwiri wakwa ni wagite hinya ona no agerie maundu maingi muno nikio urona angi magituthura na tutawa tondu ni athiri akageria tutege to riu ageria uguo maundu magathuka unless you create a ground itari na condemnation no mwire ni uria ukunjira ni nguigua there are many men outside here marorira njohi-ini tondu hinya ni wathirire no amenya angira mutumia ni gwathuka kana ona ni eguconorwo kana awigue ndeto na kuunja iyo ni another thing koguo oguo mwero ri ni mu create a platform umwe ni ndigo ku judge na ndigo ku judge ujire uma. Number 3 hena possibility muthuri no akorwo ena relationship na kuunja riu ni agire fatana mutumia 100% na nionaga mahitaji make mothe ni mahingirio na kuunja koguo agoka akamenya atiriri ndi na fata nawe ngakiuga atiriri onawe muthuri ukinyete level yo ndui na mutumia na fata na mutumia waku tiga kumwestra time ni wega kumwira tondu ni kuherithia urahethia mundu uri ungi ta imagine ugiuka mucii ukari irio cia mutumia waku ukarora news ukahoria TV ona nduraiga good night ugathi ukaruga gitanda ukarora ruthingo-ini I mean no should come mistreat mundu ona murata mutingi karoguo koguo no mwaka onawe we muthuri kana we mutumia take responsibility ya guthondeka muturire ucio wa mundu ucio tondu wakumukirie aiko ni ukinogetio ni weri ndukimwire handu akumuherithia kaundu kangi kamwe tingiongerera ri athuri meka muthuri no embeca thio njorithie investment ikagwa investment yagwa tondu arenda ukanaiga ne yagwire tondu ni athuri aingi maigua ni madifainagwo ni wira wao akaigua hinya guka mucii ndakanorio kugathie atia ona athuri aingi muno ni mavutagwo mawira bona gatonye magokira rucini mathi mako maguku paki ici ciguku Nairobi na kuria kungi to mena guoya wa riri ingira mutumia wakwa maundu mathukire ri ni kuhe gitio no kana ni kunjinura Rucio nicio 4 leading factors iyo ya wira ri ona ya gukorwo imwe akohia thiana na kou gutuke gukie akigeria gwiciria fees nguri hatia to ni aretigira mbia hihi no ireroni ndoe maundu na gutana kinya hau ri mutumia ri rimwe ndi mugatiriri ni ma muthuri no muhaka ohige no mutumia ta wetio mugata wa muthuri uyu
nginya gutua tu a friend tiga gutuika ta wife tuika like a friend umwe hihe na maundu matarathi wega iyo macio mothe twagweta ta njiga thiini wa maya mothe ni urikui guteithie na uguo pastor igari aikondu na bata nani ri njiga tene ni tene thutha niki mugiano ni tondu riu wata guikiga mundu wene hau uguo na no kumuwesi rake na iwe na mutumia ungi na ciana na ku no akibangire nake anyway mataro mega muno pastors na tugutithia hanini ni tuguka nigetha tucokie ciuria ingi cigana na twina nyingi ni tukurora iria tukwota gucokia na ngoririkania Safaricom ni manyitire na thirikari riu wa mukiri wa kigina kiria gitagwo kia Inua Jamii uyu ni undu uhuthite muno mbeca ici riu ciringiraga thimu-ini yaku kugerera Citizen Wallet na we ni ukwata guciamukira imwe kwa imwe thiini wa M-Pesa yaku na njira ya kuhinya *222# ni wega we wina thimu wina raini ya Safaricom utigirire ati M-Pesa yaku ikiri sawa koguo angikorwo ni ureciria M-Pesa yaku no ikorwo ina gathina kanini thie nduka-ini yao yothe ya M-Pesa nigetha ikorwo active riu ndurithiaga kuruta kigina giki kia Inua Jamii bengi-ini urithia nduka-ini ya M-Pesa pesa ciaku ugacirutira hau. Mastercard Foundation, in partnership with Tupande, presents the Young People in Agriculture Awards. My name is Brenda Kenya. I'm 20 years old. I study at the Meru National Polytechnic. In this village, they've known me by having unique things in my farms. My advice would be pursue agriculture. It's not about a job. If you're making waves in agriculture, this is your time to shine. Dial *896*9# now to nominate yourself or your group. Haya, olege box haha ne ithathatũ sita box ithathatũ nao box nĩ ngugĩte na mũigana tofauti wa kĩmbeca na nĩ njũĩ na message nyingĩ cia andũ arĩa maigĩte thĩinĩ wa box na makakora maũndũ mega no ngũririkanie ũrahinya *462# rĩngĩ *462#. Kameme kayo kamwe tegashirithia ndugu itu ona muno makire na riu no twamukire wega sagana 101.0 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo wona wahingura account ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 hingura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people for better. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na kũgeria gũcokia ciũria iria twĩ nacio na ũririkane namba itũ nĩ 20014. Pastors geithĩkai niĩ ndutaga wĩra wa mĩako ndĩ bundi. March last year ndagũire kuma igũrũ ngoroba ya gatatũ. Imagine ndakomire thibitarĩ mweri ndonete nĩ gũkua ndĩrakua. Kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndehota agakiuga no ona no thiaga clinic nĩ ũndũ wa spine. Ta imagine mutumia agĩũka akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndakũhe ciumia igĩrĩ ũnjĩre njagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atarahota. Atĩ rĩu rĩ nĩ akinyĩte handũ ũbatiĩ ũhe rũtha kana ũnjĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrona njagĩrĩirwo. Ndĩrarorire mutumia ũcio ndĩraigua gũita maithori gũthiĩ kwenyewe ndambĩrĩirie kũhota gũthiĩ November. Ndĩratũire na mĩtĩ na wheelchair. Githĩ ti kaba ndĩkĩmwĩre agĩthiĩ pastors menyage nĩ agĩthire. The truth is, that is a very painful thing. Imagine you had to ultimatum ya kuhona. Ukerwo either hone riu kana next week kana ndigane nawe. Truthfully ni ngimwira atiriri ugu uri urona wegeka. Uri urona wegeka. Aikorwo kuigua ati ukurugama na niĩ ri. Tondu namenya mundu akoragwo eragwo atiriri a brother is born for adversity. Yani in other words riri muratari Ngai amũmbire nĩ hĩndĩ ya kwĩna haro gũteithĩrĩrie. No rĩu ũyũ mũtumia rĩ akĩoya moko hĩndĩ abataire gũkorwo agĩteithia mũthuri wake. Arĩa marwarĩte ũkaigua mũndũ arwarĩte mwaka mũgima na mũtumia arĩ o hau.
kana ukaigua mutumia arwarire na muthuri ari o hau. In fact, the truth is ni muthuri uyu we umiririe no mwira atiriri, you make your choice. Waigua ni kwenda urenda guthie ni ndi ukuhe solution tondu arenda uwarie umwenda akuhe rutha mwire uria ureciria gwika ika wenda guthie wenda uikara nanie ikara nanie no Ngai uria ndi nake ri no akahonia na ahonia ri ndugagicoke. Na ciuria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũndũ ũyũ no rĩu itingĩhota kũrĩka. So nĩ nditũ tondũ rĩu nĩwona ũtũmĩte ũgũgĩka atĩa no reke njũrie kĩrĩa kĩhũthũ. Ona angĩaga gũthiĩ rĩ akorwo nĩ akiuga sawa rĩ keke ngĩhorere rĩ ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhoka in future nĩ tondũ wa rĩrĩ ndũĩ he kĩũndũ ũngĩnjĩka na he mũgwe ũngĩnjikĩria ona ko mũgwe ũcio ndũnatheca rĩ nyone next time mũgwe ũcio waku ndũkahĩtia rĩu ndingĩkũhe chance ĩngĩ tondũ he maũndũ matuonagia maũndũ marĩa magoka kana mangĩũka. So nĩguo ndĩroria ũyũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũikara nake mũndũ ũrakũhe ũguo waiga Pastor Julius ultimate ya kũhona ona tiga ũguo arenda gũkwĩra waga kũhona nĩ ngũkiuma nja kana arageria kuga atĩa tondũ nĩ mũndũ aigaga ũndũ ngoro yake arĩkĩtie kũbanga Bwana Gatonye ena nja na nĩ arĩkĩtie na eteire kwĩrwo ii ahũre thimũ ige nĩ ndaheo rũtha korwo nĩ anyita nĩwe wahete rũtha. Ingiuga atĩrĩrĩ Pastor Julius Ngũcie nĩ acokia kĩũria kĩu wega ona ũndũ ũngĩ mũthuri ũyũ wĩyũmĩrĩirie Ngai ũrĩa tũramuona ũkonia no menye Bwana Gatonye mũthuri ũcio nĩ wa Ngai tondũ kũgwa kuma ngoroba ya gatatũ akagwaku na mũgongo na agatuĩka bado rĩu nĩ aranjia gũthiĩ na magũrũ rĩ rehabilitation ĩyo nĩyo ya kahinda ona no mwaka ũmwe kana ĩrĩ no nĩ ekũhona tondũ Ngai hamwe nake no rĩu rĩ mũtumia angĩkĩigua ndegũgĩeterera ahone rĩ niĩ ngĩkĩmũrekereria ũguo tondũ rĩrĩ ũngĩgĩka atĩa nĩ kwĩ maũndũ me beyond you he maũndũ magũkĩrĩte rĩu we wĩ mũthuri ta ũyũ no akĩmwĩra bye. Okay. On est betrayal. On est otimwega. Maũndũ maya thikũ ici mekuo ma ũhũthĩri wa science, would that be an option? Perhaps she didn't want that. Nĩ ndamwĩrĩte hiyo na ndamũgweteire option ĩyo. Wete imagine ũkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ okaga kwĩra atĩrĩrĩ guoko gwaku kĩara gĩaku nĩ kĩrwaru ĩ no nĩ kĩara gĩaku nĩ kĩrwaru ĩ ndenda ũthũe ũthiũ na ni wa guthwo thio na guoko kũrwaru rĩ ikara that mũndũ ũcio akuhe option in fact akuhe atĩrĩrĩ ndenda gũtiga na njĩra nguhĩ nĩguo Bwana Gatonye na solution Bwana Gatonye araiga atĩrĩrĩ na ndĩranyita ũrĩa wageria kuga mũno tondũ nĩ kũgakorwo kwĩna athuri angĩ kĩnyamũ gĩathondekagwo gĩtagwo gĩtahi nĩ gũkorwo na athuri angĩ mendagio ya plastic like Samantha nĩguo nĩ gũkorwo na athuri mendagio metagwo athuri no anyita metagwo athuri nĩguo ndĩraiguire gũkorwo na athuri na mekĩrwo kinya handbag nĩ arĩa matarĩ nayo akũhuhĩrwo mekĩragwo thitima-inĩ mekĩrwo thitima-inĩ no mũthuri ũmenya no akũnyitithie thitima no anyita andũ nĩ maromio nĩ thitima rĩu arenda kũmũria atĩrĩrĩ kana betirie ka backfire Bwana Gatonye nĩguo rĩu no amenya betirie no ngĩ backfire na kaingĩ kwanja thitima nĩyo njigua atĩ rutaga wĩra wega rĩu Bwana Gatonye ũmenye ha mũndũ ene nĩ akua na nĩ ũgathiĩ njera ũkaima hau gĩtanda ũthiĩ njera tondũ akũrehe mũthuri wa mũnyita na thitima nĩguo ingiuga atĩrĩ disadvantage cia athuri acio nacio ciho na rĩu ũmenye atĩrĩ Bwana Gatonye ona gwa gũthiĩ gwetha rĩ gũthiĩ gwetha ũkĩhũrĩra gacambi noguo ndigũkĩrega no angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ akĩigua nĩ gũgetha athuri acio rĩ rĩu nĩwe ekwĩrwo ĩka itua rĩao itua rĩaku na ngwĩciria mũthikĩrĩria nĩ understand ũrĩa tũraiga na athuri acio acio a thitima challenge ĩgakorwo atĩrĩrĩ ona Elijah woririo kana nĩ Elijah kana nĩ Elisha akĩũrio nĩ ngwĩciria nĩ Ezekiel angĩrwo angĩkorwo nĩ ũraremwo nĩ kũhotana kana gũteng'era na athuri rĩ
mbarathi no hote guteng'era nacio riu thina wa riri umenye watuika nomo we ugakorwo ura comparison ire ndũngĩcindana thitima aca ndũngĩcindana thitima hiko nĩ gĩthiaga gĩkarema ready kilowatt gũcindaga ready kilowatt na ũgahuĩria thubu wa marenge gũtũgwo kompĩtwo na thitima ndũngĩka atĩ koguo dangers iria ciothe ti solution au nĩ haritũ mbona gatonye no rĩu erĩ nĩ mekwaria makĩiguithanie rĩu no ingiuga atĩrĩ mũtumia mwega nĩ tondũ tene ndaigua mĩhĩtwa iga atĩrĩrĩ for better or for worse rĩu ngũgĩciria Ngai arohe mũtumia ũcio gũkirĩrĩria ahote gwĩkora ohone. Okay. Haya, ke tucokie kiuria gwiciria kingi kimwe tuoneka ihinda nĩ gũtĩtĩkĩria no ririkana Safaricom nĩ ndakwĩra nĩ matinyitanĩire na Ministry ya Labour na Social Protection nĩgetha we ukahota kwamũkĩra kĩgĩna kĩa ini wa jamii na njĩra ya raithi mbeca ici iria ingagĩrĩra thimũ-inĩ yaku na nĩgetha rĩu ciume Citizen Wallet ciũke thĩinĩ wa M-Pesa yaku nĩgetha ũthiĩ ũcirute ũrahinya *222#. Tũgũcokia kĩũria gĩkĩ tondũ cia nĩ kĩa mũteenager. Hena ciũria nyingĩ okay. Tucokie gĩkĩ. Nimekuwa na mademu watatu na wawili wako na mimba. Sasa nashindwa niache nani nibaki na nani? Ucio nĩ teenager. Ũyũ ũngĩ nake roiga niĩ pastors mũthuri wakwa ena 50 ndĩna 26 na infidelity nĩ hĩndĩ ĩ igũrũ mũno ngarigwo kaya thũri matare makĩendaga atĩa. I mean kana infidelity nĩ kĩndũ mũndũ akoragwo mbarĩtio nakĩo? Infidelity ti kĩndũ kĩa kũmbanio nakĩo. Nĩ tondũ at 50 ũgĩciria mũndũ ũcio. Ngwĩciria mũthuri ũcio reke njuge atĩrĩrĩ waganu nĩ waganu. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũndũ mũna gĩtigacenjia atĩ matukũ ma mũico rĩ waganu ũkaiyũra thĩ ta kĩguũ kĩa maĩ ndũthimaga nũ ũrarenga. Ko mũthuri ũgũciria ithe pornography-inĩ to pornography nĩ yatũmire infidelity ingĩhe mũno namba ĩmwe. Agreed, yes. Tondũ rĩu ũgakinyĩra maũndũ marĩa wonaga matarĩ ma gũkũ na mamenye airĩtu ũcio makorwo manyuĩte indo ciao na nyamũ icio ciothe cikorwo ĩtagwo doctored cikorwo ci edited he maũndũ maingĩ mũno ũtonagio either in pornography kana nĩ mũthuri ũrageria gwĩ-prove atĩ niĩ ndĩrĩ o mũndũrũme tondũ kaĩnji keho gakinyaga mũthuri angĩaga kwĩmenya wega rĩ na emenyaga thĩinĩ wa Ngai rĩ nenjagia kũria niĩ ndĩrĩ oho na nĩguo one kana arĩ oho rĩ nĩ tũirĩtu tũrĩa tũkũmwĩta tũgũkĩmũinĩra na so it could be that stage na ti stage ya o mũndũ wothe nĩ ya mũndũ ũrĩa ũchuzĩte mũtũrĩre ũcio nĩ gathuri kaganu kau nĩ gathuri kaganu. Haya, gĩtũkinyie hau Stacy nĩ acokia anja ya kĩũria gĩkĩ kĩa mwanake ũyũ teenager atĩ nimekuwa na mademu watatu na wawili wako na mimba sasa nashindwa niache nani nibaki na nani. Aja ya sokyo ni Stacy abaki na mwenye hana mimba. Igwe ma Stacy. Ucio ni atige kuhikania. Ucio ni ambe ikare agimare. Wendo ready. You're not ready for any of them. Oh, they're ready. No tiga guthumbura na kwanja ayo agihagire ciana icio fees. Wewe mithia ciana icio cieko. Abebe icio agagana nacio cia beito moko. Wendo tayari. Do wendo. Igwe Stacy. Ndio aragimara iga mwiritu no kana rĩu kwanja rĩu te imagine ũcio namba 3 rĩ rĩu nake agie nda rĩu egũthiĩ thĩ ũngĩ rĩu egũthiĩ na ethiĩ namba 4 no tiga ũthakĩra iretu tarĩ kĩharo kĩa mũbira na inyuĩ rĩ tũtigei gwĩtĩkĩra ona inyuĩ kũhenio mũno ka investigation na rĩu no wahota gũkorwo nĩ moyaine nĩ competition ke ngwĩre ndũkaneciria atĩ wagĩa nda ya mũndũ mũndũ ũrenda gũkũhikia ona ũngĩgĩa nda ithano ndagĩkũhikia ona ũngĩgĩa ithano hamwe atĩ nona atumia mohaga ngũ na njoherera atĩ rĩu ũgĩe nda igũrũ wa nda atĩ nĩgetha kwĩgĩ ndagĩkũhikia. Tũgũkinyia hau pastors mathaa maitũ nĩ mathira na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Thengiũ we watwĩkĩria SMS twĩnda nyingĩ na o ta ũrĩa tugaga tũtirĩ message tũteaga tũcioyaga tũgacicokanĩrĩria nĩ ũndũ wa kiumia tũrorete. Koguo tũgũkinyia hau na message icio imwe no tũgĩcokia Ngai atukinyiria next week. Pastor Julius tugire horo. Guga God bless you na tuonane next week
na ndukakue ngoro thiini wa kiko kiu giaku work on it. Yes. Na ndo matige kumakate hiko na ithukire. Shati ciothe. Riu ngeciria ati riu niyo na ndingihika ndingihikania ni kurito muno testimony yacio to mwaka ikorwo ni yaku niguo ona ngari turaga igwaga na ndukiuga ati ndugathie na ngari ati tondu igwa ni kana ndege ni iraguire kana riboti ya mundu umwe kugwa na ndege ti thi yothe yagwa kuria andu matuire mathiana nacio na magakinya. Yes, ni ndirorio detox na he juhe kana ba tuheanaga nigetha mundu agibange maundu make makiagirire 0722 699 890 0722 699 890 ego teithia maundu maingi ahura thimu ni ukweretherwo na ndaigwe wiga kuna detox iri ya rume hasa ya rume tuongereire hinya wa thuri twina atumia tuongereire hormone ni kuri hinya wa atumia testosterone ya thuri tuongereire estrogen ni natural product ni kuri hinya wa atumia tondu estrogen no ithie kigwaga riu twikite natural products citeithagia estrogen kuingiha boost undu natural ona ici athuri ni natural tondu indo cia kuria koguo githeria mwiri kinina mirimu na gikori mwiri naguo ni urecokia hinya. Good, asante sana ndimwiritherie mahinda mega ngai amurathime muno. Asante thengio nie we muthikiriria witu twendete tugakwendithĩria muthenya mwega wangikora tuthikiria wira-ini urorima gukumia we uratuthikiria wi thabari-ini ngai akuhe thabari njega we unaruta wira wa bata muno tondu no kono tigagwo mucii ndukaneire we no kone ng'ombe uratwira no ko we mutumia aria ngene mathire thukuru watigwo muthuri ni athire wira ndukanetikire gwiciria ati wira ucio waku ti wa bata we no unyitirire mucii ucio koguo githia na bena guthikiria kameme ona tugakwendithĩria mahinda mega. Thank you so much. Tuonane ngai atukinyirie muthenya wa rucio. We ithe wa gacomba ngoragio ngikinyite